memory wa Chemi Media, Gatho TV, Mumbis TV, Rohambwe na Ann Gachau. Mthenya wa umuthi hindi na mwiritu ukoretwo ugitrend nenda-ini cia ukinyaniria. Kurerikana ati ni mwana wa Bishop uria uragikoragwo akihaka uria uronirwo akihaka mutumia ungi maguta na video iratuika ya gutrend muno muno. Mthenya wa umuthi ndi nake haha reke atwire marithwa make na uria agikaga. Uhoro waku? Hamaritwa mwireri wa Chemi Media, Gatho TV, Ann Gachau, nani Mumbis TV, nijitago Caroline Mumbi, maritwa magibandi. Caroline Mumbi wa Shira. Okay. No maritwa ma... Karo. Karo. Okay. No tisi ule waki maga mutu. No ni maritwa maragwe kaide nambo goku. Nenda-ini ni Mumbis TV na niho ndagikorirwo mbica ĩno ĩragĩthiĩ na mbere niho yakiumĩra. Kamwĩra tũke hau rĩ, Mumbis aumĩte kũ? Mumbis aumĩte kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Kĩeni. Gwĩciria nĩ ũrakorwo ũkĩona video ĩyo, rĩu tũtware mũtaratara, nĩkĩĩ kĩratũmire mbica ĩyo yaku ĩtĩrĩrie atĩ you are the daughter of that bishop? Okay, Chemi, ũrĩa gwathire na mbere, we nĩ ũĩ wĩra ũyũ witũ, kaũndũ kaumĩra hanini rĩ, mũndũ nĩ ateng'agĩra ũgakorwo ũgĩteng'erania na the trending news. Rĩu ũguo nĩguo ndekire, ngĩona Bishop agĩtrend, ngĩoya ka video, ngĩthiĩ ngĩkĩra channel-inĩ yakwa, na after hau rĩ, ĩkĩonwo mũno mũno, ona thaa ici no njuge ĩrĩ almost 100K. Ngĩona andũ aya othe mona ka video gaka rĩ, to mende gũkorwo magĩthikĩrĩria the side of the story ya Bishop Johanna. Rĩu nĩrĩo mũndũ ũgwĩtwo Nerry Digital aniconnectire na Bishop Johanna na ngĩkorwo ngĩmwĩka interview na tũkĩhũra mbica, mbica ĩrĩa ndagĩpostire ĩrĩ o ta njĩra ya kũmarket wĩra. Okay. Kũmarket the link. Mbica ĩrĩa ĩgĩtrend. Nĩo expectaga ĩtrend ũguo. Ndirespektaga by the way tondũ ndĩrakĩonire nginya andũ a gwitũ mũciĩ nĩ marakoretwo moete mbica ĩyo makaihũria online na nĩ maũndũ matarakinyĩria nginya aciari akwa. Koguo rĩu nĩwona mama arathiĩ kuonio nĩ andũ a mũciĩ akorio nĩ kĩĩ gũkũ, kũrĩ andũ matakoragwo moĩ wĩra ũrĩa rĩngĩ ngĩkoragwo ngĩruta, no mama agakĩmera nĩ anjirie wĩra wa gũkorwo agĩka interview. Rĩu mama no tuge nĩwe ũrakĩrĩ na hard time tondũ nĩwona andũ marakĩona Bishop nĩ araruta na ngoma na niĩ ndekĩroga tica tũrũgamĩte nake magĩciria atĩ ona niĩ ndĩragĩkoretwo ngĩrutwo. Aca, harĩ ũguo Bishop nĩ arandĩkire comment section arauga atĩrĩ, onake nĩ ndĩramwagakire maguta. Nĩ ũhoro wa ma? We, ũcio Bishop nĩ arahena, nĩ arareke ndĩmũ address. Bishop Johanna nĩ arahenania tondũ kĩrĩa twekire nake nĩ interview na andũ no mathiĩ hau ha Mumbis TV marore mone nĩ twakorirwo tũgĩka nake interview na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ actually na ndiarĩ wika. Gwakwo maguta atakĩrĩ ũru Mumbis. Ti ũru no ndĩrenda arahakana nayo rĩ, ndigwĩciria ningĩ kanitha ũrĩa thiaga rĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtie njĩra ĩyo. Ningĩ kanitha gwitũ tũtihakagwo maguta. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa me haha maratwĩrorera ndĩrie ndeto ĩno. Are you the daughter of Bishop? Okay, reke njuge nĩ ndĩronire nginya kwa mũhĩa wa maithe andĩkĩte atĩ the daughter of the bishop. Ndĩrona nginya kwa Kikuyu Star TV onake nĩ arathire hare na arandĩka. Na niĩ ngwenda njĩre andũ niĩ ndirĩ daughter yake. Nĩ ũĩ wĩra witũ nĩ wa gũteng'erania na the trending. Nĩ ndathire ngĩmwĩka interview ngĩhũrwo mbica nake ngĩkĩra link hau thĩ na kuma hau ndĩrona nginya Othaya News sijui Othaya News sijui Kasarani sijui what maũndũ maingĩ nĩ ndũmĩirwo post nyingĩ mũno nĩ andũ matiganĩte. Bado kũrĩa sister yakwa aikaraga nĩ aratinda akĩũria uyu si sister yakwa uyu si. Koguo njĩre andũ niĩ ndirĩ ndota ya Bishop Johanna ona tũtiũyaine in person twamenyanire mũthenya ũcio ndamwĩkaga interview. Na njĩra nguhĩ ũka gũtheria. Ĩĩ na njĩra nguhĩ ndoka gũtheria nĩgetha engwe gatanere gatigagĩthũke na ndigagĩthũkie wĩra tondũ nĩ ndĩrona nginya andũ marauga atĩ rĩu naniĩ nduĩke Bishop wa arũme. Ũguo nĩ kuga atĩ. Okay, wega mamu wanyu nĩ aroire kabica kau. Aroire atĩ ena maybe your dad.
okay mamre arona gyo ni ado a ko gwito mushi edo ni ado a gwito mushi la dio mara shi aga muno muno horo edo ni kedo a village by the magena ka odo atari ke ga maga maga hanyo ka gyo go na mam ona ni ko ri arora ro ni ora ni ha chisem ko matari ya mwana wako ni ajite wera wake wa wa media na nikio urone na kiria mena bishop ucio tondu dare wera na kuratwe ka ati wi wake no ndaigo kiuga we wi wa nyiri ni de wa amo maka ugo wa Murang'a na bishop no wa Murang'a ati ukorago keno nyo na already dare ro Murang'a chemo sijai ata dire dai kara Murang'a kuito kushero da shero na Nairobi kagemi kurerero ne eti nyiri kieni na guthoma Nairobi ndu dashoka gucoka we kate ya gwenda already dai kara Murang'a okay tukire kirerio kienda kwira adwa ya tia area mara spread kwaje tukwa beri area mara spread de kwayo kana gapsa kau ni jenda kumela tiri okay no mera rigi muno ni mara kira bisha cha mini geta de likes na no do ade maudu mara mara ni trend make na ni ode geda kuga ne matike ko gotheremia maheni ona toko no mudu ni arekira gapsa kau agekira link yako wa okay hau kana kani tag Mumbis TV no no ningira reithia ru adu ingire ni moye wero ria jikaga ni moye dare interview okay no marathi na mbere na gwika atia na kuga ni ndire mwana wa wa bishop na gerote ngane drahe men sleepless na hau magatu manu mwo mwo natu dona duki koro yungu za kahari ya duwate duwa dobe malo li hau alenge maga ya tikira alenge makarega okay final question erori yaku kana erori a channel isisio de the final ori geda kumugani ati ni duwa dhe ntwa ikolo tukitua na video na ona wenyu na ikolo kiona yes na ona wecha mino uthi hanyukane na the trending tukatika ku gwika uria ku spread maheni na ni hakwa like a day kwa channel ini ona yaku ni jitagwo Mumbis TV na dare wera no muthi hau ha Mumbis wathi YouTube search Mumbis TV na ni ukorwo kiona interview na Facebook Mumbis TV na TikTok Mumbis TV na tukenaga niyo gutufuata na gutu support thank you onawe Orani. Thank you. Thank you nigoka gutumanderie ritwa. Okay. Amuriri gwesiye ni twa 3 ha. Na ni mba kiro moyi kro mugithiririo de toni mwire tu yugwitwo Mumbis TV. Na ugithi hari ugo handle sisness yake TV ni yake tagwo Mumbis TV, TikTok itagwo Mumbis TV, Facebook Mumbis TV. All social media anaitwa Mumbis TV. Ni gado mirori wa Chemi Media. Bye-bye.